Mbere ya tabarĩra ĩno ya kwenja mĩtaro kwambĩrĩria, ene mĩgũnda itũra-inĩ rĩrĩ menjaga marima ma maaĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa maigĩte ũrahũthĩraga mbeca nyingĩ, kuona atĩ kwenja na gwaka irima rĩmwe kũrabataraga ciringi 200,000 kana makĩria. Project ĩyo gũthira rĩ, 200,000 nĩ igũkorwo ũrĩkanĩtie nacio. So ĩna cost nyingĩ mũno ĩtĩnĩtie. We are so happy. Duncan Wanjaũ arũgamirie mabundi marĩa mamwenjagĩra irima rĩake rĩrĩa aiguire tabarĩra ya thirikari nĩ yambĩrĩirie. Ũguo rĩrĩa tũronire thirikari yatwĩciria na project ya sewer line, nĩ tũronire twateithĩka mũno. Nĩ gũkorwo nĩ tũramenyire hathara ĩmwe nĩ kwamba ĩke atĩa ĩtweherere. Injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno John Kĩnũthia nĩaugĩte atĩ waki ũyũ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 96% na harĩa hatigarĩte nĩ hekũrĩkio kahinda-inĩ ga ciumia 3. Rĩu so far nĩ twakĩte kilomita 4.5 na tũtigarĩtie mita 200 tũrĩkie project ĩno. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ macokeirie thirikari ngatho kuona atĩ mĩtaro ĩno nĩ ĩgũteithia harĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.